ndahoya mwathani arokurathima. Amen. Nduri kindu gya kuogote. We uguikara muoyo. Ugutungata Ngai we muoyo. Uguikara no tonga waku we muoyo. Na nduri kindu ugote. Ngai nduri kindu ugote. Ngai nduri kindu ugote. Oya guoko na iguru. Yugathereme. Yukagacire. Yugatoke. Yukona wega. Agererwa ni mahinda. Nakunengera Ngai. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amina, kuna sababu ile imefanya niimbe hiyo wimbo. Let me tell you the reason why. And listen to me. Unajua sometimes iminyaka ndio ndugu ara indikiria. Ndari andu mauga muthijiri witu gira indikiria magacoka makariganirwo na ihenya. Nataka nipeane hii kama ujumbe kwa watu wote wa taifa la Kenya. And it is like a warning. A disclaimer. Kusema kwamba musiseze na Mungu. Don't pray with God. I repeat again. Don't pray with God. You can mock anybody, but don't mock God. And narudia tena. Don't play with God. Our God is fire, yes. A consuming fire. Bwana mjarogoswo. Amen. Nisikize tu, sitaki hiyo kitu saa hii. Nasema haya. Ndarugamira haha. Ndukagerugama ngiuga people are pointing kwa kanisa. They are blaming the church. Wanapiga kanisa, wanaigilia wachungaji na wanasema ya kwamba nio mabataire gucokererio mahitia. Ngiuga ndira no uririkane. Ngiuga ndira tetera kanitha na ndira tetera muhunjia. No ngira andu nio kanitha na andu nio mahoyaga Ngai. This is just a building. Yes. The gathering ya andu aya me haha. You are the church. Yes. Listen to me. If you point me one, all of you point to me. Mugene niye hetetie. Inywe ni nyumuri safa. Na kama umeketi usimame na kuomba tu tafadhali. Let me repeat myself again. Nasikia roho akinena. Nasema haya, ndarugamira haha. Nakwenda gucokera ciugo icio ngikira ngira andu don't pray with God. Ngikira ngimuigutha ngimwira we may blame the church, we may blame the president, we may blame the leaders, we may blame the shama ile ambayo sasa unasema ndio shama, and you may belong to any of the group. Wewe useme mimi ni wa pande hii na mimi ni wa pande hii. Hayo yote ni kwa binadamu. No ngimuiguthia ngimwira don't mock God. Number one, hindi ria mugachariji Ngai egitinde giake kia unene kana ni aturaga kana ndaturaga kana ni ari hinya kana ndari hinya ria mukageria kuria abataire kugocerwo ku na guthathairio ku ria mukarugama muge kanitha-ini gutire Ngai. It is like you are mocking God and he is a consuming fire. Mwathani arogocwo kiria gatuma njuge ciugo ici cia haha. I want to ask you one question. Aria marakwira ni mitino wa mairi ni ahunjia. Ona korwo harare muhunjia ni mundu kana muhunjia. Okay, aria marateire indo ciao ri ni ahunjia. Ni kanitha. Ni a. Ni ari ko marasafa. Aria marakuirwo na ngari ciao ri ni kanitha kana ni andu. Okay, hau ni harare mutongoria wa bururi. Asa. Mwathani arogocwo. Don't mock God. Let me tell you. Na ndikunyita ciugo ici na ndi kamera-ini. Tutitũragio ni uteti. Tutitũragio ni ahunjia. Tutitũragio ni kanitha. Ithuothe nginya muteti, mutongoria, munini, munene, president. Ithuothe tutũragio ni Ngai. We must honor and respect God. Yes. Mwathani arogocwo. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Na tondu horo no kwaria ndaria na ndikire na uru na mundu no kwaria na tondu horo githukeire Nairobi na macigirira ma Nairobi nikyo kiratuma wone gutari kuoneka ringi kiundu kiria kironekire na kurari muthenya kurari itharerio kwionera news gigutingihanika uguo witoro. Don't mock God. Yes. Ngumuthaitha na ngumuthaitha ta ciana ciakwa ndongoragia ndikwarirerio horo wa andu angi matathomaga guku mangikia mahiga na maike ciugo
ngoda kwamba gukwira uhoro wa maundu matatu utafataire guthaka namo. Ungigathie kigongona ini, listen to me, this is a warning. Ungigathie kigongona ini, uigue a conviction of a heart that you want to belong in that altar. Uikare in a period of time, ucoke uigue ni ukwenda kuma ndukanarie against that altar. Amen. Number 2, ungigathie utungane na muthinjiri wothe. Ndirariria ciana ciakwa, ndirariria andu anja. Ungigathie utungane na muthinjiri o wothe, ubau no habo before the anointing, akoigire moko, emwihia, emuhonoku, ewa matuine, aiguaga raika na reini ciothe, ubau hariwe, umwite you are honor, umutiite, ucoke wiguithike ihinda rĩa kuria kinya rĩa guthie. Never and never point that man of God, tondu ni ugatungana na kirumi kia murogoto, kirumi kia njira-ini kia murogoto. Number 3, ugai ungikona president aikarĩire gĩtĩ, na nĩnyuo ndirera andũ akũngĩ, ungikona president aikarĩire gĩtĩ-inĩ emwega kana emũru harĩ we, hinya ũrĩa ũtũmaga mũthamaki okĩrie mũndũ gĩtĩ-inĩ aikarĩrie ũngĩ nĩguo atũmĩte akorwo ho. Never ever, na ũthikĩrĩrie, mũtongoria ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ hĩndĩ ĩyo ndũkanakinye ũkamũ point kana ũmũrume. It will become a curse, not from president but from God. Gĩtũmi nĩ kĩmwe, Ngai nĩwe ũthuragira andũ mũtongoria, Ngai nĩwe ũthuragira andũ mũnabii, Ngai nĩwe ũthuragira andũ kũgĩa thayũ na kũgĩa kĩgongona. Ndamwĩra ta ciana cia kĩgongona gĩkĩ, ndiraria ũhoro wa nja, mwenda tũtũre, mwenda kanitha ũyũ ndũgathire, mwenda tũtikagie mangũ, na ũguo nĩguo Ngai anjĩrire njanĩrĩre, mwenda tũtikagie mangũ, mwĩtigĩre maũndũ maya. Ndũkaingĩre thĩinĩ wa social media kũhũra mũthĩnjĩri, ndũkaingĩre social media kũhũra kanitha, ndũkaingĩre social media kũhũra mũthamaki. Ndinauga niĩ mũtongoria, ndauga mũthamaki wa bũrũri. Are you getting? Yes. Either kwa mũrengo gani, we kana wĩ gũkũ kana wĩ gũkũ, just respect kĩrĩa Ngai athurire, because bũrũri ũyũ nĩ witũ, gũkũ nĩkuo twĩna biacara. Reke ngwĩre, thĩna ũgĩũka bypass, biacara nĩ yaku. Ndũnanyita. Thĩna ũgĩũka ka mũkũnji, biacara nĩ yaũ. Ndiĩ ndauga thĩna ũke ka mũkũnji, biacara nĩ yaũ. Thĩna ũgĩũka nyama kĩma, biacara nĩ yaũ. Koguo nũ ũigĩte biacara hau? Kana president? Oh, nũ ũrahũthĩra bara? Nũ ũrathiĩ na ngari ĩkuĩte? Nũ ũrabatara protection? Nũ ũrabatara cover? Indo icio ithatũ nĩ irehagĩra andũ kĩrumi, ũhoro wa mũthĩnjĩri, ũhoro wa kĩgongona na ũhoro wa mũnene wa bũrũri. Ndamwĩra maũndũ macio ndĩ mũthĩnjĩri wanyu, ndamwĩra ũũ, ithuĩ wĩra witũ ugai ta kanitha wa priesthood. Mũrĩ mwanjigua ngĩaria mũrengo? Mũrĩ mwanjigua ndĩ yes kana no? Mũrĩ mwanjona ndĩ icungwa kana irigũ? Aca. Ndikoragwo ndĩ wa Ngai. Niĩ hoyagĩra bũrũri wothe, na niĩ hoyagĩra nginya bũrũri mũthamaki ũrĩa wĩkĩ. Tondũ ũcio nĩguo watho wakwa. No nĩ ngũmũthaitha kanitha-inĩ ũyũ, o ta ũrĩa ndamũkanĩrie ngĩmwĩra blogging ya gũthiĩ kũingagĩra kũrĩa gwĩ cai na ũcũrũ na mandathi usiende. Simũlinisikiza? Ngĩmwĩra mũtikanathiĩ kũrĩa gwĩ cai na kwĩ mandathi, tondũ kũu nĩkuo mũndũ arogotaga. Na reke ngwĩre, nĩngũkwĩra ũndũ ũmwe, kĩrumi-rĩ, kĩrumi kĩa andũ acio atatũ ndakwĩra-rĩ, kĩrĩaga mũndũ nginyagia ũrĩ irima. Ndũnanyita, kĩa mũrogoto kĩrĩaga mũndũ nginya kĩ? Nĩma nĩ mwaganu ũcio ũrahũra, nĩma nĩekire na nĩ mwaganu ũcio ũratindĩka, no nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai amũhũthagĩra. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe, njĩra ngwĩre, reke ngwĩre, Harũni-rĩ, Harũni harĩa hegũthondekagĩrwo mĩicũhio-rĩ, oima ho. Harĩa hauma mĩhiano na maũndũ mangĩ na magongona ma nduma-rĩ, oima ha. No arĩa angĩ magĩtuĩrwo-rĩ, we-rĩ, nĩ ũndũ wa kanjũ arĩ cover na protected. Mũndũ wĩna iburi-rĩ ndahana ũta ũtarĩ. Mbura ĩngĩũka-rĩ, ũrĩa wĩna iburi-rĩ nĩakoragwo arĩ safe. Ngai nĩwe ũherithagia andũ. Angĩkorwo Ngai nĩekuona kwĩ mũthĩnjĩri ũrabatara kũherithio, gĩtĩ-inĩ gĩake.